andu maikie kura maroretwo macuthiriirio uguo kuonania ni hari kindu mahetwo. MP matige kunegena mekinye integrity center ma prove wrong ne matia ungumania. Turekira mathogithi gwekira mubuto gwekira burana igiri ona ingi ci bagine nigetha andu kaigue heho tondu nayo heho eno niratuma nginya ona ithu turi andu anini ukakaya maguru. Riu baga hakuhi ithatu mutwe ni heho kwina heho heu piu. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ rĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi Tana, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ndũgamano nĩ thiĩte na mbere gũtherema gatagatĩ ga thingira wa iregi na mbunge thutha wa mũgathe William Ruto gũcukĩra mbunge hamwe na maseneta ciĩko cia ngukumio nĩ ũhoro ũrakarĩtie mbunge na njĩra nene, makiuga Ruto nĩ acũngĩrĩire mũingĩ ũrĩa matũmire mbunge-inĩ 13 ũmagĩre mwĩhoko hĩndĩ ũrĩa warĩ mũtari kĩũmbe wa mũgathe Ruto maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria. Moses Kĩarie Kuria nĩ ahithũrĩtie atĩ ti ũhoro wĩ hitho ambunge nĩ mahũragwo ngundi ya nda. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? Extortion, that's it. And that is what Prime Minister is saying. What is Sokohuru? What is Sokohuru? Thutha wa President William Ruto gũthonjera ambunge nĩ kĩrĩa augĩte makoretwo magĩtia mahaki na nĩguo mogomie matua mao. Ndeto ĩno rĩu nĩonekanĩte gũkorwo arĩ kĩanjĩrĩria kĩa njatũkano gatagatĩ-inĩ ga thiritũ ya rũhonge rwa wathani na rũrĩa rwa mbunge. Because the first question I got when I went home last night from my wife, he wanted to check my pocket if I had any legal money. Nigetha tugitire ritwa ria abunge na institution ya parliament kana ya bunge tondu twa kumigitira uguo tuguthukia maritwa ma andu othe na tuthukie ritwa ria institution ya bunge. Uge wa President Ruto wĩgiĩ ihaki rĩa ciringi milioni 150 kuma kũrĩ gavana ũmwe na nĩguo akorwo akĩhonokio kĩgeri-inĩ gĩa kũhagũrwo ũgĩkindĩra uge wa seneta wa kaunti ya Isiolo Fatuma Dulo thikũ nini thutha wa kũhonokio kwa gavana Abdi Guyo. And I think it's good the public know what happened and Isiolo people know what happened. Mr. Speaker, Sokohuru is taking over this house. No kũringana na Moses Kuria ũrĩa warĩ mũtari wa President William Ruto, ti rĩa mbere ambunge maneka maũndũ kumana na gũthingĩrĩrio na mbeca. Maybe that explains how they in a record time passed 4 bills for the universal health coverage, a darling of the president. Maybe, thank you Mr. President for letting us know. Maybe that's how they've passed the housing levy in a record time. Kuria akiuga gũtirĩ hĩndĩ ambunge aya mangĩhota kwĩrisha kumana na mbũkĩrĩra ici matũngĩtio. Mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Charles Munyui agĩtarĩria ambunge nĩ magĩte ũtaũku wĩgiĩ kĩbarũa kĩao. Na kiuria, the question becomes maũndũ marĩa mothe mahĩtũkĩtie rĩ kuma shashi na andũ icio ciothe rĩ ciahĩtũkagio nĩ ũndũ wa coercion kana nĩ ũndũ wa kanyamũ gaka mũndũ araheo. Munyui agĩtarĩria rĩu ambunge aya matigĩtwo maconokete mbere ya maitho ma mũingĩ kuona rĩrĩ ti rĩa mbere President William Ruto aramerekera. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nakuo matũra-inĩ a Kenya maroria ambunge metherie na njĩra ya gũthiĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio EACC angĩkorwo kuna matirĩ no cuke arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ kũrĩa mwena wa Moro moigĩte ciĩko cia ambunge kwĩrĩkana nĩ maheagwo mbeca cia mahaki nĩguo mahĩtũkie ndereti ti ũndũ mũgeni. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. While look at the speck of sodas in your neighbor, where you yourself you have a log inside your eye. Mr. Speaker, as I finish, it appears some people are falling, but we will not allow them to fall with the whole house. Maihũirwo nĩ marakara maingĩ ambunge aya morĩtie president akorwo agĩtemania wĩira wa kuonania nĩ makoretwo magĩtia mahaki amwe ona makĩmũkuruhania na ciĩko ici kuona ndereti imwe makorirwo makĩhetũkia nĩ kumana na gũthingĩrĩrio nĩwe. This president gave us a finance bill that was very unpopular. We passed it for him. This president gave us a housing levy, very unpopular. We passed it for him. This president has asked us to pass SHA. We sat here until 10 p.m. Passed it for him. What have we done for him? What has this parliament not done for president that he now has to come and bastardize us? Njukanĩrĩro ĩno ĩgĩthiĩ na
mbere a Kenya mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao makĩũria ambunge gũkorwo magĩtheria ndeto ĩno matekũingĩrĩria marakara kuona na hau gabere manacukĩrwo ciĩko cia kwamũkĩra mahaki nĩguo makorwo makĩhetũkia ndereti imwe bunge-inĩ. Hĩndĩ ya finance bill gwatuĩkire andũ maikie kura maroretwo macuthĩrĩirio ũguo kuonania nĩ harĩ kĩndũ mahetwo na no tokĩiguire nĩ harĩ kĩndũ mahetwo na rĩu ningĩ guoka nĩ hĩndĩ ya kũhagũra mũndũ ũgĩtwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua no twaiguire ambunge amwe makiuga nĩ tũheirwo mbeca na kũingĩrĩra president nĩ ta kuonania mena guoya na matirenda maũndũ marĩa moru marĩa mekĩte monekane. Nĩ matige gũteta angĩkorwo nĩ moĩ matirĩ corrupt nĩ meterere president arũgamie wĩira wake kana arũgamie evidence ĩrĩa nayo amacoke meji prove gũkorwo me clean kana matarĩ guilty. MP matige kũnegena mekinye integrity center ma prove wrong nĩ matiaungumania tondũ makĩnegena rĩ iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania nĩ maungumanĩtie. Oho mendekithĩtie arĩa makuruhanĩtio na ciĩko ici makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho gũkũ ona arĩa makoretwo makĩneana mahaki ta magavana onao makorwo makĩanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ nĩguo mũingĩ ũmamenye. Rĩu kĩrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ okorwo bunge nĩ yarĩire mbia nĩgetha ĩke maũndũ macio rĩ ona ũrĩa wamĩheire mbia rĩ onake tũkĩmenye nake ona mahĩtia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Mwerekera wa mũgathe William Ruto kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkuruhanĩtie honge makĩria ma 10 nĩguo gwĩkĩra hinya mbara ya ngukumio nĩ ũgucĩrĩirie moni ngũrani gũkũ Nairobi. Aikari merĩte Inooro rũcinĩ atĩ rĩu ũigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ gatiba ya kũhũrana na ungumania EACC rĩu nĩ tawagithĩtio kĩene nĩ ikinya rĩu. Ruto arathugundire kamĩtĩ ĩyo ya mwanya ĩkĩrehe hamwe kamĩtĩ ya EACC, mbũtũ ya ũtuĩria DCI, rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA, wabici ya mũnene wa watho hamwe na ingĩ na gũcihokera gũtindĩkana na ndamathia ya ungumania. Nĩ Wainaina wa Kamũkwa ũrahinyia ũhoro ũyũ. Amwe a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matũgĩirie itua rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩa gũthugunda ndundu ya mwanya ya honge itiganĩte cia thirikari kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ thutha wake gũtumũra ndereti hiyo kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrarehete hamwe atongoria a kĩama gĩa Kenya Kwanza na ODM, ambunge magĩcukĩrwo gwĩtia mahaki nĩgetha kũhetũkia mawatho matiganĩte. Hamarĩtwa njĩtagwo Paul Bouga tũkiuge president rĩu nĩ abatiĩ kũmin aiga nĩ kũhũrana na ungumania nĩ abatiĩ gũkorwo akĩonania na ciĩko to gũkomithia kana to PR nĩ abatiĩ gwĩka ciĩko. Ũguo araigire mabatiĩ kũnyitagwo magathitangwo kana nĩ mũmbunge kana nĩ gavana kana nĩ senator kana no thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ungumania nĩ ũbatiĩ kũhũranwo naguo na kĩonereria either nĩ kũnyitwo mahingĩrwo bunge kana mathitangwo kana faini cingĩrĩhĩria mũigana wa mbeca iria marakĩungumania. Ona kũrĩ ũguo amwe nĩ mamenereirie ikinya rĩrĩ makiuga kũrĩ na commission ĩrĩa thugundĩtwo gĩgatiba ya kũng'ethanĩra na ungumania, magĩteterithia atĩ rĩmwe kana merĩ mũtongoria wa bũrũri hamwe na honge cia thirikari iria irĩ ndundu-inĩ ĩno cianakuruhanio na ciĩko cia ungumania. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ĩyo kamĩtĩ no ya kũhikithia wananchi kana raia maitho na ona andũ acio maraungumania senate ona kũrĩa parliament ona rĩngĩ county levels. We nĩwe mũnene wao nĩwe meraga ũrĩa gũgũthima gĩcoka oke atũmbĩre kamĩtĩ atĩa na ecirie twĩna mwĩhoko kana wĩigĩrĩrĩki nayo. Mũnene wa bũrũri ndabatiĩ gwĩka ũguo areka atĩ gũtũhenia na kwamba kamĩtĩ atĩ he ũthuthuria ũrekwo wĩgiĩ ungumania. Ona thengia wa president kuga honge ici cirehetwo hamwe nĩgetha kuongerera mayũ mĩhang'o-inĩ ya kũrũa na ungumania, ciũria no cireyumĩria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki, ũhoti na ũnyitanĩri wacio, rĩu maitho mothe makĩrekerio kũmũrĩka umithio wa ndundu ĩno. Koguo kaũndũ gaka ka ungumania president ararĩirie mũthenya wa ira ti kageni thĩinĩ wa bunge, nĩ kaũndũ gakoretwo gekuo kũrĩa bunge managweta kuonanagwo ngundi ya nda nĩ agĩkĩra kamĩtĩ ĩyo ya andũ 10 na nĩ abatiĩ orani na ciĩko nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ to kuga na kanua bado nĩ ciĩko. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũgina Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro mũciĩ wa Tũgina Ũtana. Tũthiĩ rĩu ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ataaramu ũrigitani maroria Kenya mathiĩ na mbere gwĩthaya na nguo cia ũrugarĩ nĩguo kwĩgita heho nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩitĩka ta mbaa. Nĩ ũtaaro ũkĩte rĩrĩ heho yakĩrĩirie icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri kuma mweri wa Mũgwanja
na ĩgatambĩrĩra nginyagia ũyũ twerekeire kũinĩkĩrĩria wa kanana, no toria mwandĩki tũkũrĩa kabi-inĩ wa Cuka wa Kĩaria aratarĩria kumagia akũrũ rĩu nginyagia mbeũ njĩthĩ nĩ marakaya nĩ mathĩna ma heho. Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga kana gũcũngĩrĩrio nĩ heho ĩthiĩte na mbere na kwandĩkithio thibitarĩ-inĩ itiganĩte, na kũringana na arigitani mĩrimũ ĩno ĩrakĩrĩrio makĩria nĩ heho ĩrĩa ikoretwo ĩrĩ kuo. Niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Kimani, andũ aingĩ tũrathondeka nĩ maũndũ ma gĩthũri, gũkorora, kũgucia heho, kaigua mũndũ yakora biũ nĩ agucĩtie heho, na andũ aingĩ moka magĩkwĩraga atĩ araigua ta arathecwo gĩthũri, na the same time yakora nĩ arathecwo mbaru. Ũrĩa ũngĩ akwĩre ewe gũka akwĩre atĩ ararĩo nĩ mũtwe kana mũtwe ũramũrĩa design ĩngĩ ũkaigua arakwĩra ndakũgũtha ũragũthagũtha ũguo, no wamũthikĩrĩria kwe story yake ũkaigua nĩ heho ĩmũingĩrĩte mwĩrĩ. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra onjoria thoko-inĩ ya Ngong'o, Kajiado ya rũgongo oro ũndũ ũmwe na atwarithia a nduthi gũkũ nĩ megitĩra kumana na kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩno. Gwĩthaya na nguo nyingĩ nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra. Tũrekĩra mathogithi, ũgekĩra thogithi, ũgekĩra mũbuto, ũgekĩra burana igĩrĩ, ona ingĩ ci bagi-inĩ nĩgetha ndũkaigue heho, tondũ nayo heho ĩno nĩ iratũma nginya ona ithuĩ tũrĩ andũ anini ũkakaya magũrũ. Ndĩhumbaga hakuhĩ ithatũ mũtwe nĩ heho, kwĩna heho hehu piũ, na rĩu rĩ ona tiga no mathĩna rĩ, mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ ndibatiĩ gũkorwo ngĩikara handũ ta hena heho ũũ, no rĩu rĩ tondũ ndirenda gũtinda ngĩgia ciana tondũ onacio ciĩna ũritũ rĩ, rĩu rĩ ngehihinyania tu nake Ngai akandeithia. He mũthenya niĩ itangĩkoma nĩ gũturwo rĩu gũkũ guoko rĩ hĩndĩ kũraturaga piũ na maru nĩ heho. Ĩndĩ kũrĩ oro ũguo onjoria aya matarĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa heho, wonjoria nĩ wĩkururĩtie kuona andũ aingĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ thogora wa mũtũrĩre, na oho heho ĩkagirĩrĩria aingĩ gũkorwo makiuma mĩciĩ-inĩ. Nĩ mbia gũtarĩ rĩu rĩ watukana na heho ĩno rĩ rĩu ithuĩ ona tũkĩhinyĩrĩrĩkire biũ, tondũ rĩu nĩwaigua nĩwagire kabeca. Biacara nĩ nditũ, reke njuge nĩ nditũ nĩ ũndũ wa heho ĩno rĩ andũ aingĩ matirauma manyũmba. Kwanja toguo kũratindia gũgĩthuthua, tũratindire gũkũ gũtirĩ kwendia, gũtirĩ kuona customer, matiraingĩra nĩ ũndũ wa heho, ona ithuĩ tũkahinyĩrĩrĩka, ũrageria gũthiũrũrũka gũkũ nĩgetha ũigue ũrugarĩ, gũtirĩ ndũrendia. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'o, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ, na aikari a Kisauni nĩ marũrũnganĩte makĩregana na itanya rĩa kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao. Marauga thirikari ya gavana Abdulswamad Sharif Nassir nĩ makungĩirie wara ĩkĩenda kũmarutũrũra kuma mĩgũnda ĩrĩa meigwatĩire kĩwatho. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Sisi ni wanyonge. Abdulswamad, nataka yangu Abdulswamad. Unanionea Abdulswamad? Why? Gĩkĩ nĩ kĩrĩro kĩa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombatha arĩa makoretwo maikarĩte na mĩtangĩko thutha wa kĩrĩa moigĩte marorete kũingatwo mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa maikarĩte kwa miaka mĩingĩ. Tunaomba gavana aje kwa ground na tunataka tushike title deal zetu. Sisi waume zetu wengine walitolewa sababu ya kesi ya mashamba. Kuna wenzetu wamekufa sababu ya pressure za mashamba. Sisi hatutaki mambo mengi, gavana aseme atakuja lini asikize kilio yetu. Aikari aya moigĩte makoretwo magĩethana na gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdulswamad Sharif Nassir nĩguo mamũtarĩrie mĩtangĩko yao, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ ũringĩte ihiga. Gavana anatutoroka kila siku. Ofisi ya pili tumekuja, mikutano miwili tumefanya huko, yeye anatudanganya. Gavana tumemtafuta kwa muda mrefu mpaka inafika kuzima simu. Kama sisi wa mama tushinde uwanjani tuondoke usiku wa manane, tena the last week hivyo na leo tukaja ofisi naye mpaka saa hii tumetoka majumbani kwetu. Rĩu mararuta mũkana kũrĩ gavana wa kaunti ya Mombatha makiuga anga kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩ megũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano nginya ofisi-inĩ yake. Aden Katana na Sylvester Kai ni arũgamĩrĩri a wadi cia Shanzu na Junda. Kwa hivyo mimi niwahakikishie kwamba haki yenu ni lazima ipatikane. Kama mtu anasubiri kufanya siasa na land, tunawaambia raundi hii sisi kama viongozi hatutakubali. Gavana yeye ametutoroka, ametuachia ofisi. Sisi tunasema aluta continue. Mwene wake mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kaunti-inĩ ya Mombatha niwe Noah Akala oigĩte kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrũmbũiyo. Tutajulisha wananchi wa Kisauni kupitia viongozi wao ambao wamewachagua. Ni sawa? Ikifika Jumatano wiki ijayo kama hawajatupa ripoti tukutaneni ofisi ya gavana kule town. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.
Tũtirihere Kirinyaga kuria kĩoneki gĩa gwaka thukuru wa kũrutana kothi ya ũrigitani KMTC kuria Gĩcũgũ nĩ gĩthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ kĩriga rũgamĩrĩria thukuru wa imwana wa Kĩanyaga uria urendekithagio ugae mugunda eka 10 riu maugite magĩrĩirwo kuongererwo eka 8 makiria kuona thukuru wao nĩ wĩrĩga kwambatirio ngathĩ nĩguo gũthomithia ciana cia gĩkĩro gĩa kwambĩrĩria grade ya 10. Johnson Mũrĩithi na riboti ĩgĩtũhingira mohoro maya. Thukuru wa imwana wa Kĩanyaga no ũrĩa ũkoragwo ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ no ũrĩa thirikari ũrendaga ũkorwo kĩrengo eka 10 nĩgetha ũkorwo gĩako KMTC kwa ivinda rĩrĩ ũikarĩire eka 73 na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mbũndi ya cukuru nĩwe David Lisomba Gacoki kwa ivinda rĩrĩ marenda eka ingĩ 8 nĩgetha cukuru ũyũ ũkorwo kĩandandũro thutha wa gũkorwo nĩ ũveicĩtio ngathĩ na gũtuĩka cukuru wa national. Mweri-inĩ wa ĩtano thukuru itũ nĩ yokire ĩgĩtuo a cluster 1 school ugo ni kuga national school na ni undu wa kwihaririria implementation ya CBC kwajia mwaka uria turorete toro niguo tukoya kirathi kia mbere kia grade 10 thukuru itu ni gukorwo igika subject combinations 66 niguo tuhote gukorwo tugika 3 pathways tondu thukuru nyingi citikuhota gukorwo cigikiana kuri arutwo ao na nikio tungikorwo tutari na mugunda wa kuigana wa kuheana combination icio ciana nyingi citũ cia Kirinyaga na cia Gĩcũgũ ni cigukorwo cikiaga uhoti wa guthoma indo icio cirikorwo cikiheanwo. Tarĩki 13 mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ wa 2024 mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ wa Kĩrĩgĩci Mũgĩthĩnji nĩ akorirwo akĩandĩkĩra mbũndi ya cukuru wa Kĩanyaga na kũmoria kana no makorwo magĩtinia eka 5 nĩgetha gũkorwo gĩako KMTC ũndũ ũrĩa acokire gũkorwo agĩcokera tarĩki 3 mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ ũyũ akĩũria kana thukuru no ũkorwo ũkĩmatinĩria eka 10. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Andan Duale kũrĩ tarĩki 14 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2025 nĩ akorirwo akĩandĩkĩra minista wa gĩthomo na kũmũria kana cukuru wa Kĩanyaga no ũkorwo ũgĩtinio eka 10 nĩgetha ũkorwo gĩako KMTC. Mwaka mũthiru mweri-inĩ wa gatano ndakorirwo ngĩandĩkĩra bodi ya Kĩanyaga Boys. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ ũrarĩ na mwĩvoko mũnene thutha wa gũkorwo no kũigua ũrĩiguaga thukuru wa imwana wa Kĩanyaga nĩ ũgũkorwo ũgĩtinio eka 10 no thukuru ũrenda eka ingĩ 8 nĩgetha ũkorwo ũrĩ na eka 81. Koguo na Kĩanyaga nĩ tũrauga campus nĩ gũtetheria economy ĩno ekũre tũbana taikari tũrauga nĩ gĩkeno kĩnene mũno tũramenya advantage ya gũkorwo twĩna campus yo gũkũ no ngĩriboti Nuru FM kuma Kĩanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahana